Asante sana Ankarioki. That should be the belief and the faith. Ati pale mbele kuna mwanga. Oh yes. Yes, you're gonna be a winner. Yeah, unatoboa na utatoboa. Utatoboa. Gwiraga maundu na mathiete mahuthite muno. Maundu na mahuthire mahinda maria mari matene andu ni mari aruo. Especially andu aria makome closer to God. Yes. They used to go through a lot. Ndio kiona Kristo na kenia kiabiru. Na rumiriri ake ingi nao ni tukiura magikuire. The disciples. Yes. And the apostles. Ndio kiona ona aria mari na hau mbere. Tondu tene kwari managi ona God had a peculiar way of communicating with the Israelites. Oru tari wo gituika ati ta mundu ta Hosea ni akiritwo athie ngarari. Imagine kaya kwariria kakwira wethe mwendia nyeki. Na ndo makuonage na no mahunjagiria. Yes. No meraga uhoro wa uria gugaikara thutha-ini. Yari symbolism no andu acio ringi no maremwo ni ku understand. Yes. And you know no aguo kuona the psychological pain ya mundu riu tocio tondu kata kuiguaga ati tari twari uhoro wa mabiu and it is for example. Yes. Tuigua mundu tuwi na ni tuwi na tukamenya migendere yake we nake we ukoragwo na ngunyangano na maguru kana nagiririo na kanua we na wacoka atura ndikai urakwirire iguale ngoma oguo ndigithia ngai uramwirire amurathia mwendi wa nyeki aikie mwendi wa nyeki ucio no tamui guku agora ngira kaiga by the way ni ucio tombatire nake ino ya Naikuru anjikira wega muno. Yes. No mena kereu hau atire wira atire mundu hau hatire wira hau atire mundu ngai hindi yo. Yes. Sometimes think tukoragwo na sufferings and probably we are not even closer to God. Yes. Ta imagine muthuri to cio na ari prophet. Yes. Wahuthagirwo ni ngai. Tika ni Ezekiel nake weritwo no ngai we mwene amwira arie na muhinde exhauster wa hindi yo areherwo kahinda arugage nako. No, like serious. Gaya ke mwera we ke mwera acha. Ona gaya hau akona ndu nathie wega hau. Kahinde yo. Mundu rire mikorobia ngerire nyanya itari kindu. Kore rorogote. Uruge nako. Uruge nako. Yes. Na ngai urakuonda. Urakuonda. Yes. No ni machokire guka into consensus. Ida consensus. Aikimwere ke huthira kanyamu. Abeta go specify ka mundu. Oira ka human being. Symbolism. Yes. Tondu ngai ahuthagira njira nyingi o ngai ucio ni erire Jeremiah athie Nui miaka 3. Yes. Ejaga miaka 3 eraga koigotu arona atakaria kandu aria kiria God must be crazy. Yes. Na guku thutha kwijaga na guku mbere tita kwijaga na twita kwijaga tita kwijaga Aruma ngai niki ma Jeremia arekire aragurukire kurogwo kurogwo guthirwo athiereirwo uyu miaka 3 na no tindaga guku agitwira magatheka kira tiuria ngai atia gwika te ngai arauga ndakimwikire na nuona by the way uhoro wa ngai uciaragia uhoro wake ngatukoragwo wi mwega ngai ucio ni aramugurukirie turagukwa tuhenagia riu ni ngai riu ni ruthanjurwa ni rucamio rwa ngai anabia riguo no ngimarora wega ri ona ringi ona titahena ngai thiini wao ngai maundu marekithagia anabia irio minyonyo ira mekithagia ri
Maundu maria mageragira. Yes. Marĩ mahiũ. Na maritũ. Na maritũ. Nĩgetha andũ a hĩndĩ ĩyo mathome. Na mũthia wagĩikarire oro ũguo tondũ mũndũ wa thĩ no mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ kaingĩ na kaingĩ nda mũndũ mũgũikara thĩ mwaranĩrie. Mũikare thĩ mwaranĩrie kana kuona na gũtuĩkaga andũ kaingĩ na kaingĩ nĩ marespondaga to indo visual. Rĩu nĩkĩo wonaga ona rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩhunjĩria andũ ũhoro wa Ngai nĩ marigagwo kĩrĩa ũrauga. Tondũ Ngai ti mũndũ marona. Hau kana Ngai ti ũndũ marona. Matiramuona, matirawona, whatever. Na githĩ ndũkuona. Rĩu agĩkorwo hakĩrĩ haritũ. Rĩu ndikĩũĩ nĩ ta atĩa. Ono wega. Nikorona guthiete kuhanite ugu mundu ranjirire nimerigite guthie gicagi na mutumia na ciana mahinda mari mathi guku magithie na mutumia na ciana na magithie ni makiraraga na muci ucio baba wao ni arikirie kuhuruka riu koguo mundu ura wikuo ni mamu wao na sister yake wikaraga ku ura magikaraga na mamu wao na ciana ciake na sister yake ni gucoka acokire kuma kuria kiri kugia ciana kuria hikite akiuma gicoka mucii akiwahunduka na magikinyanira ati ni meguthie thiguku na gituika ni megwika ati ni mekurara marara the man himself ndangĩakĩrarire kiuga wende kurara kuu na tondu mutumia wake ne gukirara na ciana nicigwika ati ni kurara makarokanira rucini marokanira kiroko we agikiumagara agithie kuria mabroti-ini na agietha handu angika ati agĩkĩigĩrĩra which was good na rucini kiroko gia teneri akihurirwo ni mutumia wake akimuria akinyite ha igugiuka na mathaa ma kiroko uce kimwira ni ona ni ndirakorwo ndeka atia ndokira kwari kindu ati mathaa ma kindu ta thaa 3 wega akoretwo okira mathaa-ini macio ucio nake akimwira matire marakoma matire marakoma kiri kiroko matire mararia wanyita ethe kindu angirehera ciana meke atia marie tondu matiikite atia matirite akimuria niki gutari akiuga koguo na gutire kurakio ki mwaki na ni kwao akihurira nyina kimuria riu niki andu akwa ndake marehe ri niki breakfast ri matikuona nyina akimwira weri gacai karari hau thamoci-ini ri we na tuirio turatigarite ri ni twarokire gwika atia kuria no igwa ndi nyina aikimuria na riu ri kai mukiregire gukiakia mwaki mukiruga niki nyina aikimwira riu ri mundu ro guku ngikiruga ri ni mwari wake mwari wa nyukwa no ngika atia ungikirugire no ngirugire nake ri ateumire athioka na cai na munyore na mandathi maria na ciana ciake riu nyumba ĩyo no utarite kana ciana ciake akuja achuku ekire ngari ona matigethambe mathi magethambire mbere no mene kuma tikanacoka nando nginya mamu wanyu arenda arugirwo ni muthungu arenda kuria cia muthungu nake muthungu ndarenda kuingĩra riko nginya mwaki ti mwaki ungai ndũtũraga imagine ukora mutumia aku mwaki ti mwaki thaa 3 thaa 4 riko nĩ hingũre no ti gwakia mwaki riko maenda kuria cia muthungu mutumia ũyũ katheno yũkire ona nĩ ingĩra riko ruge na ngũ mamu wao okĩrire tene kĩndũ 6 akinyua cai ũrĩa watigarĩte tũirio ta twatigarĩte mutumia kunda gacoka
Tukoto wetu inuka ithuĩ ona tũtigwĩthamba tũgũthiĩ o ũguo tũgũthiĩ gũcenjeria mbere omwĩraga ũkamwĩraga atĩ manjĩra matiraruga inyuĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka kamũria ukamwĩra rĩu we kũu hana ta ngũtigĩte gĩthaka menya ũrĩa ũgwĩka wĩna ciana ciaku ikũrũka ina kĩandamo karĩe nathi na mune kĩgwa ena kĩgwa hau ĩyo nĩ kambĩ ya njeci atĩ mwarĩ wa nyina agĩrire cai na mũnyore. Can you imagine? Yes. Kĩgĩra cai na mũnyore na mandathi oka magĩikara thĩ hau nja tondũ akĩrĩ nyũmba na ciana ciake magĩikara nyũmba magĩikara hau nja akĩgaya cai wa mũnyore ikombe-inĩ ciana ciake igĩrĩ na akĩnyitithio mwana mandathi merĩ ciakĩrĩ marĩe nyũngũ kana mũcura ũrĩa mũiro wa nyũngũ wĩtagwo atĩa makũrũrĩrwo ũcio mũcura wa nanja nyũngũ makũrũrĩrwo ũcio ũgaindo tũire amina Nairobi oka gũkũ Alesia okire no rũkũmũrugĩra arugĩrwo nũ ndaingĩra riko nake arugĩre ciana ciake na no aguo kũhikia mũtumia kaha ũngĩhota gwakinya to ũguo handũ ha kwamba ũkũhũrĩra gwĩka atĩa rĩ aingĩre riko nake ũngĩona ũguo nĩ mamũthomete matingĩikara ũguo atĩ nĩ mũndũ arĩa mainũkaga agathiĩ akenyitanĩra kana agathiĩ TikTok aya makĩmenya we are going to teach you fast hard rĩu mũthuri waku ndĩrawe ndangĩrara gũkũ tire woka gũkũ nĩ kwĩnyitanĩria ona ndũngĩoya nginya gĩkombe ndũngĩeheria nĩ kũneana atĩ ũneananagĩrĩria ũgĩtagia ũgĩtũmanaga ũgĩtũma ciana cia sister ũcio wa mũthuri guo you know tarĩ wona mũthiĩte na nyina ngarĩ kũrĩa kwanyu rĩ kana kwao whatever rĩ ndũĩ aguo gũgũcabu cai wa kĩrĩa rĩ warugwo na mũikarĩte na ithe harĩa rĩ no aguo arehe cai ũcio ti mamu wanyu etagage na cuka hau agĩũka gũkũrehera cai we na we wĩ mũthuri wa mwarĩ na ngatha nayo ĩnyitanĩirie wĩ TikTok ĩrakenio nĩ Pastor Ng'ang'a komanda akenio nĩ komanda araigire karendia kũhingithia agĩkũyũ ũcio nĩ ũramũkenia hau ĩnyitanĩirie nake mamu wanyu nĩ indũka nĩ mamu wanyu mũgũciari atĩ nĩwe ũrathiũrũrũka kuu agĩkũrehagĩra cai we aikarĩte hau aiganĩrĩire magũrũ ngwĩciria no mamenyire we let me tell you generation ĩno ĩkuo is a bad generation. Can you imagine instead of this guy digging up kumenya the contention nĩkĩ gĩthire na mbere mekire ũguo nĩkĩ ciana ciake macitiganĩria kamwĩra werũ-inĩ rĩu ciana nĩwe ekora ũrĩa ũngĩka no kondire ho ũrĩa mũndũ anyitagĩrwo ng'ombe agakama kama gĩkombe kĩmwe onawe ũruge cai mũnyue it's supposed to be like that no rĩu aracaidi na kĩ na nyina aracaidi na mũka ũyũ mũndũrũme ũyũ aracaidi na mũka kamwĩra ũngĩona ũguo ũngĩona mũciari waku akinyĩte hau maita ngĩmũria thĩrĩ maita marĩa mũthiĩte ũrĩ woigua complain msaisikia complain hasa tutire twaigua na rĩu ĩno rĩu nĩwe ĩrakũgia ũkiuga atĩ ndũgacoka kwanyu ndũikare tia gũcoka ndũgacoke thĩna nĩ mũkaguo ni ndũrĩthiaga kwa mũkaguo kũgathiĩ aikagĩrĩra moko kana aikanagĩrĩra magũrũ akarugĩrwo ndũrĩthiaga kũu tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ maũndũ mangĩ nĩ makĩriga tondũ ngana hakinyĩte hau there has to be a rift atĩ nĩ honekete we egũthiĩ gĩcagi athiaga kahana ta ena ngombo ciake arenda imũrutĩre maũndũ imwĩkĩre maũndũ mothe kana nĩ amenyerete Nairobi atĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra no wĩkaga maũndũ mothe rĩu aracoka agacemania na mũndũ ũrateirwo nĩ mũrũme ũragĩra cai na mũnyore agathiĩ protein akagũra mandathi agũra mandathi Oiwa kuria ciana ciaku ciathiĩ gũcũthĩrĩria ai nyinyi unajua mwezi kula hii nilikuwa nena ciana ciaku hii huku inakuwaga ngumu hii ni chafu sana
Unajua mnaweza pata katema. Katema ni ile loosen the stool. Yes, mnaweza pata katema. Ugwalera ciana ciaku. Era mathire maguteo ni murume. Na riu amapass kuri ciana ciaku. Au. Aragira mandathi akae ciana ciake mundu mandathi meri. Na make meri. Yes. Na indo icio ciothe agira na thire na ndaramaka. Kabahi. Ya kamukawa ka tauni ni anyu. No atigire teach your wife. Yes, a lesson. Ate we ndari ngombo athiaga nayo ku musika na we ti muiritu wa wira waku. Ruta kuingira riko. Ona guo ngire tene. Yes. Tondu thina ukagira riri na andu acio tondu anakwara gicagi by the andu acio ni arori muno. Make ona riu ndurakeirwo ha gukoma. Thaa igiri. Thaa igiri uri okay. Uri otoro mutumia waku ari otoro thaa igiri ciana nicio ciukirire guthaka ona mamu wanyu riu okire tene aruge acoke riu ningi amuhariririe na aciukete ni ta mutumia uriku ucio wi uriri ni hakinyaga handu acio ndu ni macokanagirira mwathi makera na kauga kagake kona karokire guku nginya gatingithambia gikombe your sister kauga ati ukaigua cia sister na kaiga ati na mana macio make meteie njaga maboxi makwa ngoma ati nginya gikombe ni aranengera ati ndimwagagirie mai hau muberethi-ini agacoka ndamunengera ndirona akeinamania kurora kana ni githeru wega nake ni akangora nake nyina wanyu akaiga ucio ndionire mundu by the way ona ndirakira ngoria megukinyaria kuna Kariuki ona ndirarigirwo Kariuki ikaraga atia ni muthayu ucio ni athaya kani imagine ati hindi wengi ningi okire guku thaa ithatu nie ni kumwita ndamwitaga uriri thaa ithatu atokirite ni mutumia uriku mugima ongitwo thaa ithatu uriri na ciana ciake ciukirire thaa imwe cirati guthaka irathaka ni ndimurorere ciana ndimuhere gia kuria we ndangika atia ndagitindanira uriri nake ni agatukora wake abatithio ria we abatithagia no gakua ki akua ciana mamu anyu na your sister makaunanira ritho makera ni hindi ona no mandikanire text message uruga irio ciguthira tukarare kindu guku turare tuthambite mutigakomete turare tuthambite indo ciothe mamu anyu nake akamwandikira ngutigia twakwa wina WhatsApp group ngutigia twakwa wina WhatsApp group uyo brother atario bera group era weri ogethithia mutawa bari huragirwo thimu kwirwo kugutire kurakio ki utikurakio mwaki utire kurakio mwaki riu karigwo kana ni umwire akia mwaki kana ni umwire makiharirie muthie kana ni muharirie kana ni ugo mutwarire ugo maruga uturehere kindu gia kuria karigwo gukua na ki wathie uria mamu anyu akuria no mwana kou utangingira riko mbugo gwetagirira nie ni ngukirathie ngakie mwaki na njukirie gukamanie ndamba gutwara iria ndiri iri ni witu tamwite omurie tondu nake no mugima ithe na ciana ciake ithe itinyuire cai amathe ni umatunagia muno riu njukita na nditinda ukonenya ninyo mutinda na iri ni guku gwakia mwaki riu no ni undu munene atiriri kai nyina maina tangi giukirire we kawiri kiagiukaga agwetagirira nungi giukirire thaa icio kiarugire ciana ciake cai riu mathe mwaki wa nguri kurutia nako girehe ngasi no kunyita ruku gura ngasi ugiturehere ona ithu no turuge no tukene kuruga na ngasi ta kate toya indo tuthii thiei oko utire ngombo ya mundu Kamau na ndani ngira igari ngeni kwa gari hapa kuna wachawi kasoka guku kanyara guku ringi ndokire guku njukaga guku ngamurehera mitu ona hau oya muthie nayo ndio babu wanyu hau ai we airi ni toko murutere metu iyo ndatinde gutura tuinagira tuinira guku tari kuma Januari nginya December tari we tuturagia ithuĩ twĩ ngombo cia muka kumagia hau urumena roingira
kou nginya we ona mutakinyite ngiti-ini agaka kau gake ungikona gacigicigi gaka mundu na niguo gekundereire na kuigura gakumukaya kaia na githe ndwaigua kimwira maingire ngari kimwira gatigane na mitu iyo mami we ni wogiririe ngwendaga kanjokeria uguo gakunjokagiria hau ingikakurumanirie na kuu na thaburia icio hindi wengi ni uria ni wa makirie ni kuona ati arakoma nginya thaa ithatu ni mutumia uriku ungikorwo uriri makagia ki ano teithagia mucie ucio ni kunjuragira Kariuki nake Kariuki no nginya agie ici agie ici Ndeje ndagirira wiki atahurite nekuhura ni ndimwe ithitu wakwa nekuhura na ngamwira uhoro wothe ni ngamwira mamenye oka guku okorwo ndari ukaga na ngasi onie muka kwa kia mwaki ni ndigutwika ngombo ya mundu miaka igana mundu utokiraga miaka igana nginya ihu atari ihu ni kaita ngikureire tari we ngicoka kwa murume guo ri no kumatonia we na nende toire ku mami wambia agwe ndwacoke kundu ngwetera mundu ucio ni ndiracoka ndi guku ndirakugwetera no thakame yake nyona gwikiruro guku wathi atia agatemano oguo it is life. Yes, asante sana ni mitambo-ini ya